O ta mũtugo mbĩtĩka cia matũũra-inĩ inyitaga thing'a o rĩrĩ nacio kambĩini iranyita thing'a. Muoroto mũnene wacio arĩ ateti kwĩhũrĩra ndebe na njĩra ya kũnyita mbaru ayuthi. Mũtugo ũyũ ũtigaga woraga timu nyingĩ wona ihinda rĩa kambĩini rĩathira. No ona gũkĩrĩ ũguo gũtirĩ wa kũrio kĩũria amu mũteti etetagĩra kũrĩ mũthaki nake mũthaki agagĩthaka arorithĩtie maitho ũhotani. Mbĩtĩka cia wodi ya Njũkĩ-inĩ nĩ icokereirie na rita rĩrĩ timu ya Njũkĩ-inĩ United nĩyo ĩrahoririe ndambi cia timu ya Embu Blue Flame na mbaũ ĩmwe gwa gĩbũgũ mbĩtĩka-inĩ iria irarugũririo kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa mũthingi wa Kanju. Kũringana na atabania a mathako maya to mũbira tu ĩndĩ ona mathako ma mũbira wa volleyball na wathi wa ndati nĩ magũkorwo magĩthakwo na ta mũtugo makĩũria ayuthi gwĩthemana na ndawa cia kũrebia. Mothe twakorwo na kwambĩrĩria na nĩ tũkarĩkia timu ĩno December mweri 26, na no njuge timu ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩnyitanĩra na timu ĩrĩa nene ya national, nĩgetha tuone tũkĩrĩkĩria timu ĩno kana no tũkorwo na mũthaki ũmwe kana ĩrĩ arĩa mangĩkorwo makĩjiunga na national team. Na ndĩreciririe ũhoro wa youth tondũ andũ aitũ aingĩ nĩ morĩrĩte thĩinĩ wa maũndũ marĩa matagĩrĩire ma kũnyua njohi na maũndũ marĩa mangĩ. Ka tournament nyingi nĩ igũtũteithia ta imwana kana youth kumana na bad behaviors ta ndawa cia kũrebia, mĩraa ũguo, njovi na bangi. Athaki magĩkinyĩrĩria gũkorwo na mĩtaratara mĩgacĩru ya kũgitĩra na gũtigĩrĩra rigi ta ici itinakuo na kambĩini cia kinya mũthia. Abo tukinyite ni tuonete kwina anake mena talent guku no matigituikite ma kunacho tondu tuthakagira o guku njukini twarike kuthaka ba njukini twarike tournament tukanji tournament ingi aba no twende twarike tournament ino abote gutu organize uria tungibota kuthii na bau mbere. Athaki makiumbura mbĩrĩ kĩharo nao mashabiki no maroire mweke ũyũ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo John Kata Wanjohi.